Rugabiru ruronania twigira riu haro-ini tukomanyithie guku na kuoria maundu maratambaruka. Andu ethĩ ni moritio kuhimbiria iheo ciao mithako-ini ta njira imwe ya gwithemana na ciiko cia wiki naĩ na nginya uhuthiri wa dawa cia kurevia. Iheo riri riikitio hindi ya mbitika cia mibira ya volleyball na nginya mibira ya maguru gicigo-ini kia mbunge kia Juja thiini wa kaunti ya Kiambu toria John Katawanjohi aratarĩria. Nĩ mbitika iragucĩrĩirie timu na mashabiki kwa ũingĩ ũmathĩni wa gĩkombe kĩa Juja. Makĩria ma timu igana rĩmwe nĩcio iranyitire itemi mbĩtĩka-inĩ ici na timu hotani ĩrĩinũkagia ciringi milioni 1. Shughuli kama hizi utakuwa zishuhudia kila wakati. Kũihũra kwa eroreri kĩharo-inĩ arĩ kĩonereria kĩa wendo wa mathako. Ona gũtuĩka andũ ethĩ no maracakaya wagi wa mĩeke ya mawĩra, no magakũngũĩra mĩeke ta ĩno ya kuonania iheo ciao. Rĩu ũndũ ũrĩa wa goro makĩria ni ati sports as an initiative solely ni koreto ikirehe youth hamwe, and there is nothing that is very important like teamwork. Tondu hau ni muhota gukorwo mugishare ideas beyond football na mugakorwo yani mugi unacha morals. Athaki marahoya thirikari na honge ingĩ cia ũtongoria iririkanage kũnyitĩrĩra na kwarahũra mbĩtĩka cia matũũra-inĩ nĩguo gũkũria iheo mathako-inĩ. Arĩa mendete mathako to mũhaka kone football, ona mahenya, volleyball, kwĩ anake, kwĩ airĩtu, tũke nĩguo tũthondeke bũrũri, tondũ wathondeka imwana bũrũri nĩgũkorwo na rũciũ. Ona gũtuĩka itinona kĩheo kĩa milioni 1, timu ici ingĩ nĩ irenukire na iheo itiganĩte ta mĩbira ona nguo cia gũthaka. Tunatambua uwepo wake vile vile wa Anthony wa Matugatenya. Marefari 40 onao nĩ maragunĩkire na mathomo ma kũnorwo nĩguo makinya kĩharo magatua matua na waragania. Nyitanĩire na FKF nĩtũbangĩte tũgatrain ciana citũ cia gũkũ Juja, ciana 40 kuma icigo ciothe cia Juja. Kalimoni wĩteithie Juja na Theta na Murera, tugatrain ciana 40 gũtuĩka marifari maria ma certify tu. Tajika kawaida lakini venye mheshimiwa alikuja akatufungulia hizo classes nikatrain sasa ama qualified referee. Huyu jamaa amenifundisha urefari baada ya 5 years selection imeisha ama ametoka kwa kiti, kumaanisha after 5 years mimi bado naendelea kulisha familia yangu with that certificate. Ngirifuatira Inooro TV jitoko John Katawanjohi. John Kataneri Fortio nayo timu ya mufira wa maguru ya anake ya Gĩkoe FC nirahotire gacarage bao 3-1 mbĩtĩka-inĩ cia Jombe Division Finals. Nao airĩtu a Gĩkoe Starlets maranũrire Inooro Queens na bao 1-0. Victor Kinothia no aratarĩria mbĩtĩka ici. Kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩkuũ-inĩ nĩkuo mathako ma division ya Jombe mwena wa mathioya maratabanĩirio. Mufira wa mbere wa timu ya airĩtu ũrathakirwo nĩ Gĩkoe Starlets na Inooro Queens, na thutha wa ndagĩka 90 Inooro Queens maranũrĩtwo bao 1-0 nĩ Gĩkoe Starlets. Naguo mwena wa anake thutha wa ndagĩka ota icio Gĩkoe FC maratamũrire wega Gacaraga-inĩ FC na bao 3-1 ĩrĩa maraingĩririe kũhĩtũkĩra mũkwanjũ wa penalty. Manake tuthakaga na Inooro na nĩtwatuĩka hotani na nĩtũka practice na coach yega kama coach itu nĩ matuteithagia gwĩka practice. Ni witũ gwĩciria yaumana na teamwork tondũ twa cooperate twĩta team na next time no tũgeka ũguo na harĩa tũgũthiĩ no tũgwĩka ũguo. Nĩ mathako makoretwo magĩtwarithio na mbere nĩ mũmbunge wa mathioya Peter Kimari. Mũbira ũcio ũngĩ ũgathakwo kĩharo-inĩ gĩa Gĩtugĩ kiumia gĩa tarĩki 13 mweri wa 2. Ndĩtwerega kuoerwo airĩtu atatũ thĩinĩ wa team ya Mathare United, na mũirĩtu ũmwe rĩu ona nĩwe woetwo goalkeeper wa Harambee Starlets. Koguo nĩ kuonania airĩtu aitũ o ũrĩa marathiĩ nao magĩthakaga onao no marathiĩ makĩonaga nafaces thĩinĩ wa teams national, na hau no mariuma national mathiĩ nginya international. Ndĩna wĩtĩkio mũnene mũno andũ mangĩ embrace sports hatirĩ nganja no cimatware haraihu.
iharo no tugecithondekwo wega twekirirwo handu hena tururu tuingi ugwa na ingenda ku encourage or ku advise our own sister kana iretu ari angi moke matu join tondu kwi maundu tugeragira twitairetu no mudoka kiharo all the stresses ni irathira ukaigwa sajamukite turi andu anini natubatie ko involve mithako-ini teno niguo rutige kurira kundu kwi drugs na maundu mangi matagiriire. Ngiribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Riu tuma guko bururi-ini tugutware nginya kuria bururi-ini wa Cameroon kuria mbĩtĩka cia AFCON irathie na mbere. Sadio Mane niwe ũbungĩire timu ya Senegal bao ya mũmwe ya ũhotani ngucanio-inĩ ya gĩkombe kĩa AFCON ĩrĩa ithakĩirwo kĩharo-inĩ kia Bafoussam kuria bururi-ini wa Cameroon. Mane uma na kĩgeranio kinene gĩa kũbunga penalty ũhotani thutha wa mũbira kuongererwo ihinda na ndagĩka 7. Mane Tagocokeri ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Mbĩtĩka icio cia AFCON o mũthenya nĩtũkũrĩ kũmenyithagia ũrĩa mbĩtĩka icio irathiĩ na mbere. Na thutha wa mohoro ma Inooro mĩaraho, mũndũ gwĩtwo John Carter Wanjohi arĩ hamwe na timu yake ya referee mwenyewe na mũndũ gwĩtwo Chohi wa Idafethi nĩ marĩkorwo magũtarĩria mbĩtĩka icio irathiĩ na mbere. Harĩ mbĩtĩka ciakorwo ciatirwo ndagĩka cigana ũna hĩtũku, Guinea megũthakaga na Malawi, nayo timu ya Morocco megũthakaga na Ghana. Na timu ya Guinea ni mahota Malawi na bao 1-0, nao Morocco mahota bururi wa Ghana na bao 1-0. Mbĩtĩka cirikana igũthiĩ na mbere nginya mweri wa kerĩ. O mũthenya tũgakũmenyithia ũrĩa cikaire. Rĩu nĩho tũgũkinyia mũthia mohoro maitũ ma Inooro Thaa 3. Ndĩramanyithio kumana na mathaa tũtikũhota gũkorwo tũkĩrongoreria ndũmĩrĩri cigana ona. Tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa taũkĩrwo, tũkahĩtũkwo na taũkĩrwo ya rũcinĩ ya mbere mwaka ũyũ tũrĩ wa 2022. Yana ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko.